uratwirorera no uthie na mbere na gushare okorwo wi thiini wa YouTube channel no uthie na mbere na gusubscribe nawe wi thiini wa page ya my brother Paul tafadhali share page ino nawe thiini wa page ya Jeruthiga continue sharing twoka guthathaia Ngai giikaro giki na Ngai witu ni ekumurathima. Thank you. Na no kugeithie ari na ritho gitu ni ndamugeithie inyuothe mwathani agocwo njitagwo Paulo Njoroge Ngai witu akurathi geithia ale bari kuria thiini wa YouTube channel. Thank you so much. God bless you. Diaspora Bwana asifiwe. Amen. Ngai wa iguru gutire ungitawe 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 twanathaia ritwa riaku gutire ungitawe twanathaia ritwa riaku gutire ungitawe. Hallelujah. Jehovah, we guide monene. We guide monene. Jehovah, we guide monene. Maweko makute manene. Jehovah, we guide monene. We guide monene. Jehovah, we guide monene, maweko makute manene. Jehovah, nitwakuneneya, nitwakuneneya. Jehovah, nitwakuneneya, maweko makute manene. Letwa kwa bararia na lekyo letwa kwa bararia maweko maku ni manene. Jehovah gutirio kitawe gutirio kitawe Jehovah gutirio kitawe maweko maku ni manene. Bwana tunakushukuru tunapoanza saa hii, tunaomba uende nasi tutembelee wakati kama huu. Bariki my brother Paul, tubariki pamoja na kila mtazamaji, sisi wote tubariki. Nigenda tusema niye nawe mwathani thiini wa ritwa ria Jesu nitwahoya. Amen, amen, amen. So you are so much welcome. Ohariore thina mbere na gushare wakorwo wi page ni ya Paul Njoroge. Udurogika wega muno ni gushare this page. Onosoke woe that link. Hea bigukwira copy link. Uhutie link iyo usoke umi post thini wa WhatsApp yaku. Akorwo wi page ni ya Jeruthiga the same. Uhutie link iyo usoke umi paste thini wa WhatsApp status ciaku. Akorwo wi thini wa my YouTube channel, no be or subscribe and keep sharing, and God bless you. Thank you so much. Omuthi twina muruaithe witu Paul ndramwirite ati nitugukona Paul Njoroge na brother wikirathimo muturo-ini witu muno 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 na kuri andu ingi muno. Amen. Andu ingi managaruka ni undu waku. Amen. Na ndi wega muno ni tondu wa uga ugutondu umuthi ngwiririkania nyimbo ni kuri andu makwendete muno. Thank you muno my elder muthuri witagwo Elder Anthony Waweru niwe twainaga nake rwimbo rwaku twainaga atiriri twainaga rwimbo ndi twainaga atia twainite banana renda inithirie banana tiga rwaku
Mushie mwega na muthaka na nĩnjũĩ no gakinya gatũrania na mwathani gĩkeno gĩtigathira tũgatũra tũkenaga o hamwe na Jesũ ingĩ hamwe na araika na theru gũtirĩ na kĩrĩro gũtirĩ na maithori na gũtirĩ na kĩeha gũtirĩ na gĩkuũ tũgatũra tũkenaga twĩ hamwe na Jesũ ingĩ hamwe na araika na theru. Nĩ rũkembo nĩrĩo tawitagia hĩndĩ ĩrĩa matukũ magathira rũrũ-inĩ rwa tũinĩre kinyo hĩndĩ ĩrĩa matukũ magathira Mwathani anjiyĩre ambate matu-inĩ hĩndĩ ĩyo nĩngakena mũno ma hĩndĩ ĩyo nĩngakena mũno ma gũtira maitho na igũrũ ngona bũrũri ũrarenia ta gĩcicio araika nĩmaraina makiugaga mũtheru mũtheru niwe Jesũ mũhonokia mũtheru niwe Jesũ mũhonokia. Leo ni moto na rĩu na tũkĩina twarĩkia rĩu icio nĩ cia hĩndĩ ĩyo rĩu ũracoka woinagũrũkire meri na no harĩ wa hĩndĩ ĩyo ndirikanaga atĩrĩrĩ nĩnyonete mũrata mwega mũrata mwega gũkĩra ũte Jesũ nĩwe mũrata waku nĩngũmwenda gũkĩra mbere nĩnyonete mũrata mwega mũrata mwega gũkĩra ũte Jesũ nĩwe mũrata waku nĩngũmwenda gũkĩra mbere arata kwaniĩ no mathige no nĩ harĩ mũrata wa ma wegekeno mwĩthina na maithori akoragwo hakuhĩ na niĩ oine nĩnyonete mũrata mwega mũrata mwega gũkĩra ũte Jesũ nĩwe mũrata waku nĩngũmwenda gũkĩra mbere. Amen. Hallelujah. Ndatũire meri rwetaga rĩrĩ ũgũthiĩ ũgũikara hau ndiĩ nĩtwambagio hau ndiĩ Tatuira meri ya meango die Kisari que no se agobira die Pinde wa merie ole kwale
menyete Moiso wa menyeo Itora lelea emiaga Nete atamu Thank you, thank you. Mwiroreri tuina ndagika nini muno ni tondu aria maraturora kuma kuri Facebook thiini wa Njeuthĩga fan page aria maraturora thiini wa page ya Paul Njoroge. Thank you muno na ni tuguthoma message cianyu tukiwa ni turiki ni tuguthoma message ciothe iria murathi na mbere na gutwandikira. Thank you muno o haria hothe uraturora ugatwandikira ndirakwirorera kuma kona na ugakingweta maritwa maku riu brother ri apa ugeithie mwathani aku. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ni kura ndo matura leo umuthi turarelaxa guku tukite guku na ni njukite kubundithio gita ngoretwo ngibundithio gita leo ndagiceraga muci uyu ndathi na mbere na kumenya guthaka gita. Amen. Na brother ngai agikurathimite to kwihumba tukuonaga brother tukuhumba brother ni ngai agikurathimite ni ngai ni mwathani karo kiega. Amen. Mwathani arokurathima muno riu ri wa mbere no wega ni tuwi ati andu gutiri mundu utakwimita ndao-ini andu ni moyo witagwo Paul Njoroge andu ni moyo umite ndendero andu ingi ni makuragia ni maroraga uguo no ni kuri na kindu turenda twike ni tukwenda gukaga haha every Thursday ni tondu ni kuri andu tukwenda gukura thiini wa ukombo uria ithui wanakorwo tuohete na andu matiui ithui tukoretwo tukihunjia hamwe na mũrũ wa ithe witũ Paul na ni hindi twambĩrĩria ni twanahunjia kabere no ni hindi andu marambĩrĩirie gutuona thiini wa mitandao na koguo tugukorwo haha na ni tugukorwo tugicimuria na kwĩrana maundu maria twanakorwo tukihĩtũkĩra thiini wa mũtũrĩre. Hindi ĩyo ĩngĩ ni tugakorwo ũtheri-inĩ kuri andu maratwandĩkĩra magatwĩra turamuona na nduma. Hindi ĩyo ĩngĩ ni tugakorwo ũtheri-inĩ tondu kanyamu twagang'ana nako karega gwakana. Riu ri mũrũ wa ithe witũ ri gwi kundu twari na ngai agituruta ku. Amen. Na thaa ici kwina andu matwiroreire na ni kuri tungiamukira message nyingi muno cia andu mara uno muthi rucini ni ngurirwo thimu kuma UK ni a mundu ng'ang'anite fiu ageragia gutiga ndawa ni ona ndinamuria ni ndawa iriku akaremwo na andu mundu hari kaundu haria ambagiriria especially tu ndawa na no twendio tweka rugano kanini ucoke ututaririe mithemba ya ndawa uguo na utuhe haria mundu ambagiriria giciragia no ithako uguo kaundu kanini wambe utuhe we witagwo Njoroge na we wa kana ni uri wahitukira maundu-ini mau oguo gweta tujandu ingi ni makui na ndingi ni manjuita ni manjui na haha no ri ndikwaria mau kaira we wari tondu na ni nguririkana na we no wageithagio ugathie kuririkanira kuraya mu ati ni ngeithirio ni ugeithirio ona ndiramerite atiri horo waku ndiramerite meterere baigwe ukiara rugano uria warutire mundu ngobie ona Bishop Manase aranjira no nginya akorwo mitari koini nigetha aigue ukiuga acire ni gukuigirira ndiramera bana riu ndirenda umageithie umahe rugano. Mwiroreri aria me page-ini yakwa ya Paul Njoroge official aria me YouTube-ini Njĩra-Thĩga haria hothe muri Facebook ngai witoro murathima ni gukorwo twi hamwe mumenyero inyuothe haria muri wi diaspora wi Kenya nginya we Njĩra-Thĩga ni mwacera gwakwa riu mwe gwakwa tondu guku nikuo ngiikaraga ngai witu aromurathima ngai witu aromwika wega toguo mweru ni muhunjia Thĩga Thursday ni turikoragwo haha tukiaririria maundu matiganite o toria kugite ni ndigutinda ngitangatha muno njitagwo Paul Njoroge gwitu ni ndenderu andu makui mirigo the andu manjui mirigo the ni wa rwimbo na kana meri ya mihango na twina rungi turakiinire na mũrũ wa ithe ihenya ria Ngai koguo nyimbo ni nyingi no riu tugugithie tutirithanĩtie o kahora kuringana na uria Ngai eguthie tuteithĩtie na ngwiciragia atiriri tondu maundu ma ni maingi muno ri ona tutingĩnina ũmũthĩ tutue ũmũthĩ ni launching ũmũthĩ ni launching ya program ĩrĩa tũrĩrehaga every Thursday
daikumi na nuthu kana tigu nigetha andu a Ngai marathimo nigetha aria mohetwo mohorwo tondu uguo muratuona ni njui onake Jerothi ana muhe rugano rwake koguo ni ndi mundu ukigereire moritu maingi ndi mundu wanakorwo ndi ona north thiini wa macohi muno njohi iyo yananjikarira muru wa ithe itu iyo yananjikarira no Ngai ni mwega ni tondu ni ohoraga mundu na kindu kiuru ni njiraga andu atiriri taru andu aria marwaga ngundi ri taru tukiko tukirwa nawe ngundi twirinyini tuhurane ngundi Jerothi ga ongothe ngundi ngwe no ingeikara thi ingeikara hau ndarerwo maita makome maitana maita nginya 11 2 o maria nitarirwo rikana muthako na wa boxing ingiaga gukira ni ndahotwo no onokorwo ni nguguthitwo ngagwa njukire ndire muhote koguo ni kuga ndiriona kanya ga kuhota ndiriona kanya ka ona kuhura ucio ukunguthite ngagwa na ndi muhote koguo mwiroreri ndenda gukomereria ngiambiriria njugi atiriri no korwo raiguo gwite withi maundu maku magwite uhinyiririkite utete mwihoko ukarigwo kurora nako wi hau thi ndugetikire guikara hau thi ukira tondu ribiri ndari arahuha biringi akoiga no wahota amen koguo kiu no kio kigo kire gwenda kwambiriria nakio njoke ngikiuge maundu ni maingi muno ni o uguo mwaigua muru wa ithe witu akimwira ndi mundu wagereire maundu twambiriria tiri tondu mundu ni introduction twambiririe kuhutia tugukorwo tukiaria ndeto iguana atia taru guturehera ki ni tugukorwo tukiana wa mbere our testimony uira witu ni tugukorwo tukiaria haha na ni tugukorwo tukiina live na ngita ici ni kigira cia tugukorwo tukimarehera nitugukorwo tukiina live nitugucoka tukorwo tukiaria uhoro wa maundu maria mohete andu aitu addictions na addiction to njohi na bangi na thigara ni kuri addiction cia mithemba mingi koguo nitugukorwo tukiaririria ni kuri addictions cia ndara meroragira pono na ni kuri addictions cia kuri mundu endete thimu mundu ndagiuma hau ona ndonaga hindi ya guthoma kigo kia Ngai ni tondu ni atukire addicted ona nginya mundu agate mucii ona mundu nginya agate mucii hiyo no addiction yenge nginya TV-ini na ni kuri sexual addiction kuri mundu ugeragia gutiga na ndiraria no ri hati handu aria mahikanitie ni sawa tondu acio ni muthuri na mutumia ni sawa na ngigeria gutiga ucio ona ni kaba ale mo ni sawa ucio sawa no ni kuri na guku mundu tahota kuiganira mucii ona ndaiganagira mucii koguo agakorwo na mundu ucio ndakoragwo ndambagiriria hikania mundu ucio ona riria atahikanitie ri ni ari na addiction koguo ona riria ahikanirie ri kiroho kiria gitiamurekirie no giathire na mbere koguo akoimaja na akagia na mpango wa kando koguo iyo ni sexual addiction kana niyo twitaga ki kuma nja ya kihiko ina gikuyu no ugakorwo ti kuma rimwe ni mundu wi no ndu ucio ru ona ena njoki na ajikoe na riu ni addiction riu niyo ena turufena ena akinyi ndio ucio Zainabu uria na meta kwatia Hamisi Jack Chan Musaina ena kid Hari Krishna acio meta wo so eo no addiction yake na nagukiriru addiction ya AOD tondu AOD ri nicio twitaga ni acronym kana initials ya alcohol and other D drugs AOD alcohol njohi na dawa ciothe iria ikoragwo kuo eo nacio ni kirehaga addiction koguo maundu maria tugukorwo tukiaririria tondu addiction icio cia mithemba iyo ri ni ikoretwo ikituma andu maraihiririe Ngai
na riu haha niho ugukorwo tukiuga atiriri njira ya kuma hari maundu mau ri ni riku o haha turi haha na nitukorwo na every Thursday na kwi maundu maria mungiuria ciuria na ithui tukonora ni kuri mundu ta ndagitari tungirehe riu koguo ndukae kugia na thina turi ro ithui ri haha tugukorwo turi aria tugukorwo tukihost nyamu ino ni program ino nawe uthi na mbere na kurehe andu na go share this broadcast akoro ni wendete mundu ucio ngijirani yako mwitire these shows nigetha ateithike ni kuri na kaundu kamwe njiguaga rĩrĩa mũrabundithia ũhoro wa addictions mukiuga ati mundu ri ni kurwara akoragwo mũrwaru atioyagwo tari kurwara ni kuriguo kwire my brother hahe maundu maingi muno andu mekumenya na umenya ni hari addiction na addiction ri ni mundu wageire na agituika dependence tugaga thiini wa dawa ni agituika dependent nodo cio na ndangihota kuutiga no agithire rehabilitation no ni kuri kindu kingi twitaga habit ni kuri ka habit mundu agiaga nako na wagatatu ni maundu ma tondu matwaranaga uguo ni kuri roho no anyita iko ni bara na riu tareke ngurie tare moicire mundu uiyaga na ni ageragia gutigari ni addiction ye kani roho kani ni mutugo kia mutugo ni mutugo ti addiction kuya akigeragia akaremo gutiga akaremo riu ikiurio ingimura ni gutiga ni mutugo emenyeretie tukiuga ni roho angiruniro ucio ti roho arakia na mwiri ndahurwo ba mundu ukiumaga kwake mucii na mutumia ri ni roho kana ni addiction mutugo muru so nona rukogo haha ni tugukorwo tugithiaga na mbere tuguthathaurania maundu mangi tondu ni ukoraga mundu ni athie guthumbura muhunjia na hihi ona ti roho uramuthumbura ti ngoma ona ngoma ni agetetera muno matuini auga hau tinie niwe tinie hau mwathani hau tinie niwe ni agetetera ona gwiciria ni tondu ni onekaga gitiini no ni onekete gitiini ni hindi ya ahiukirio ni ahiukirio uguo gwiciria ni athiaga koiga na thiga ni acokete guka guthitanga na agathitangaga ati ni ndiratuma eke ona nona ati ena addiction yona nona ke guthire na tinie niwe ni mwire urara buta wani tondu saitani etagwo accuser of brethren yes nuko ri no mwaka twambe twire mwiroreri na muthikiriria ni kuri utiganu wa addiction na roho wanyita na mutugo rutogo kuge habit mutugo utari mwega no ru andu matire mahota gutafautisha maundu mau ukoraga mundu ni addiction enayo tuge ni ya njohi kana tuge ni ya pornography kwirora thenema ici tako injega ugakora ni athie kwi muhunjia no riu ni kuri andu makao makuanetie maundu mau memeri agakorwo ni addicted na agakorwo hari ona roho hari ona daimono eho era ya muingirire tondu kindu kia mbere tukwanja pornography ni ikoragwo cie dowi nona kindu kingi tungita addiction ikoragwo in the sexual immorality masturbation yeah nona taru kindu ta masturbation it is a habit not to meet a habit na at the same time ni gukora mundu ni atwikire addicted na masturbation na ni andu ingi muno makoretwo mekere ine ke me addiction ni yo no riria wahingurire kamurango tu he daimono iho ingiraga ne kanyita ne kenjera meri kogo no wega gugithie kuona muhunjia but at the same time kuri maundu mangi ona matarabatara kuhoerwo witige we mwene kona gutua matua
no anyita ndo mau nimo tuguthie tukiaragiriria koguo ni tuona addiction ni twamba tuona ni cia mithemba mingi ni sexual immorality ciho na tukiaria horo wa maundu ma sexual things taru angikon maundu ma sex ni maundu ma masturbation maundu ma immorality maundu maria mothe megainie na sexual immorality adultery maundu ma fornication lesbianism gayism maundu ma homosexuality bestiality incest ni maundu nyingi muno ciothe ni tugukorwo tugiciaria haha thiini wa sexual immorality riu ni part yayo riu tukoya a program na cio dawa ni tugukorwo tukihariri tukirana ni mithemba ya dawa tariu ni kuri mithemba iria andu ni ndamakire muno hindi mu wabundithitio kiuga atiriri ati nginya andu makuaga tu perfume mwana agakuaga perfume okay riu koguo dawa ni maraci kindu kia mbere ri riu nigetha twambiririe nigetha twathie riu ni guthoka tuthiete mbere ri kindu kia mbere twire mwiroreri na muthikiriria atiriri dawa drugs abuse tondu riu ni turaria horo wayo ri no kindu gitagwo drug dawa o yothe itagwo a drug ni kuri utiganu wa a drug na ni kuri utiganu wa drug abuse maundu a drugs is anything that you take in the body that alters or modify the normal functioning of the body from normal to abnormal or from abnormal to normal tondu riu ri taru ithe nduthia chemist riu ndirari horo wa dawa generally ungithie chemist ri we ungirwara ri nduko wi normal uria ngai yaku koguo we abnormal so wathi kugura dawa nigetha tuotie normal no anyita uri harathi no anyita so dawa eo ni icio ni general definition ya drugs dawa tukiaria horo wa drug abuse twakinya ni kwaria horo wa drug abuse drug abuse is when you use any drug intentionally to alter the way the body function normally to get that good feeling koguo ri eo ni drug abuse without being organized by a doctor no anyita eo riu nura abuse odogi tondu no ineke taru ungithi ugure dawa taru ithe nduthi ukagura dawa aspirin kana ukaheo dawa thibitari kwandikirwo 2 times 3 ni igana marumagirira uria ndagitari rucini 2 thaa 7 2 hwaini 2 oaga kurumirira uria wathu ni drug abuse eo no abuse drug automatically koguo nawe ni abuse ite muno agu nginya mwiroreri ni hari na ndingi muno ma drug abuse andu aingi ni ma abuse ite drugs tondu ni ringi ni uriganeirwo kana waigua ta wahona ri ukoiga ici ingi ndikunina koguo ri that is another thing so ni gukiri dawa iria ciitikiritio clinically na medically na tucoke haha nicio twitaga prescribed medicine na prescribed medicine nacio ri no ireka atia nigetha tucoke haria ukunjuritie tondu rugendo ru ni ruraihu koguo dawa ri iria ihuthakaga muno thiini wa Kenya kindu kia mbere alcohol iyo ni ya mbere kindu gia keri tobacco ndikiri indo nyingi ta thigara mbake ya iniuru cia ku sniff cigas kiria gikogo tobacco riu tiwe githondekaga indo icio ciothe ni tobacco ni thondekaga thigara tobacco ni thondekaga mbake ya gu sniff ya iniuru ino yekiragwo haha kubero no tobacco ndo indo icio ciothe ciumaga tobacco-ini giciga kiria gitungu giitonga kiumaga tobacco-ini koguo ni indo nyingi muno koguo hena njohi alcohol hena tobacco ithondekaga indo icio ciothe hena miraa onayo ni ikorwo classified tondu ni iri kindu gitagwo aminopropionol ni juice iria nigetha mundu agitanuka mirari no ni juice yo etaga na juice yo ni twitaga etagwo aminopropionol juice
no hakiri ingi among that no yo muno niyo eko mood altering mood altering ke mood ndio guikara ugitarageria haya no icio ciothe no dawa ici ciothe njohi na mirana nduri icio runanga tukoya ihi tukoyaga mwe ntwa twike introduction icio ni ithatu ka ni cigana alcohol tobacco mira Nau he kindu kingi twitaga prescribed medicine icio ni ngukigwetete he kindu kingi twitaga inhalants na ya mwico niyo hitagwo fagi ni kuri fagi no ni hari ingi twitaga hard drugs ya mugwanja hard drugs ru nicio heroin na cocaine ru turiwaga kindu kimwe na tondu no wagweta inhalant ri na cikuru ni irahingũrirwo kana ithe tiguo na ciana ni iracokire iria cirahetũkire KCP ni irathire form 1 ni ura inhalant ni cio tugaga ni cikoragwo na kindu gitagwo organic solvent organic solvent takuga atiri ni ikoragwo na product cia petroleum Bika ni kwihinde ndagucite no kwi nguru igucagia taru warora cukurari no ni ki makao magetha ti nguru ciothe ndiamenyaga ni iriku ti nguru metha konta one konta no ni feturu ikoragwo product ya feturu taru bika na wanathi ukagucia ngari ni yaku bai ukaigua he kaundu waigua radita tondu ni ikoragwo feturu ni ikoragwo na kindu twitaga organic solvent Google solvent. Google inherent icio ri etago inherent niko inhale. Nito tondu no gucie na iniuro na no gucie na kanua. But ciothe niko inhale. Nito citago inherent. Ito nikio haha tuokete tukoiga atiriri nyamũ ici ni ikoragwo arutwo aria me thukuru ri ni urakora makigura tuindo tungi no ugeciragia ni twa kuhuthira thukuru no mwana ucio aragura nigetha akarehaga kidogo twi mwarimu ndangi suspect na nyu arimu mumenye inyu arimu mumenye ni wega kuroraga ithanduku ria mwana wega ukamenyaga akuite tondu riria mwana agikua marking pen nona marking pen giki giko gigitungu kiandikaga ma black ma blue ni koragwo na organic solvent ni koragwo na petroleum product koguo mwana ucio ri angikigura marking pen 10 ri ni bati kuyuria ni ciake marking pen 10 o kana cio thukuru ni ciake kana ugakoraga muiritu hihi ni agura nyamu ici cia kuhaka ndwara thukuru tondu riu thiku ici thukuru imwe ni igitikagiria ena cutex citagwo cutex cia kuhaka ndwara ena 30 tucupa 30 nayo ni ikoragwo na organic solvent ni ikoragwo na kindu ta petroleum product kana ugakoraga nyamu ino etagwo atia whiteout nyamu ino taru whiteout ni riri wahetia ri ukaigirira ni ukandikirira iguru ni gakoragwo na kindu gitagwo organic solvent ni ri na petroleum product koguo nona kamungo kau ena product ya petrol theingi no anyita indo icio ciothe cina product cia petrol indo iki ikoragwo na organic solvent ni takiriria dry cleaner fluids indo ici cia guthambia nguo kwa dry cleaner nacio ni ikoragwo ta riu ngikira dry cleaner no igua heka munungo iguaga ga chemical iria cithambagia magoti mathuti makuoguo ni ikoragwo na kindu gitagwo organic solvent kana petroleum product koguo ri na niki gituma mundu akwo kinyuthi nyamu akagwo kinyuthi uguo ri spirit kaigwa ta mundu wanyua njohi ri ukaigwa gutorekwo tondu ni koragwo na percentage nini muno ya ithano no ni turiaria horo ucio ithano ni kindu gikoragwo riri taru ithu turaiguire corona yoka tukehakaga kanyamu kau na wehaka unungaga tari gacohi wanyua mane makanya wanyita gakwihoka ni undu wa corona koguo ri ni ikoragwo ni ona kono gakoragwo na organic solvent koguo ri tu na nikio iguaga ithana hatiri andu mathire makinyua ihe bururi andu manyuire kanyamu kau etagwo atega kwihaka moko sanitizer koguo ciana citu wewe muciari ni wega muno kumenyaga
kiria uragurira mwana waku muigana wa indo cigana riria aracoka thukuru na wewe mwarimu ni wega muno kumenyaga mwana ucio ri guceka ithanduku riake wega na kumenya okana indo cihana atia indo ingi ni spray cia njuiri nacio riu ni iretu muno nona spray ni kuri spray cikoragwo na organic solvent riu ugakoraga mwana agura spray inyanya na spray inyanya kana 10 tenisia wewe ugeciragia ni guspray ara spray njuiri but ni ko inhale ara inhale kogos icio nicio twetaga inhalants na ni nyingi muno tugweta nyingi muno reke twambiriri tugwete ni andu igana maratwirorera oro uguo turugamite oro uguo guku twaku kwina Mase wa Mbui na ni aratwirorera from Nakuru. Thank you so much na mundu wetagwo Joel Dungu, thank you so much. Na hena guku nakuo kwina mundu wetagwo Sarah J. Today topic is wow. Tunataka kumenya kana muratuigwa mwe haria muri tondu mwe tutire na microphones na kana muratuona tuko ndani kabisa. Teresa Harrison, thank you. Guy Gogo Wajoro Sarah J, no thank you gweta Gogo Wajoro Sami Mwangi Flora Rusi nimewaona Sami Mwangi, thank you so much. Joyce Gidoi, wale wote ambao wako na sisi, thank you so much and God bless you. Leo umuthi tuikarete uguo ni tondu tutire na kindu gitagwo tawa nikyo mutu kurora mutiratuna wega no Ngai aroke gatho tondu o uguo kuri ni muragituona. Team UK tunawasikia loud and clear niguo marauga andu a UK. God bless you so much. Na muratuigua ni kegurire kanyamu gaka ndironeka ndirona mukingioneka sawa. Yes. Wabere wale wanatutazama we ugutwirораgira kuma YouTube channel niundu wa muigana wa kuhota gwikira thenema ino thiini wa YouTube. Tukwenda gukwira uthi na mbere na gutufuata. Ngai witu ni egukurathima. Ririkana wabere akoni urirorera kindu kiria ungika kiega muno ni gusubscribe thiini wa YouTube channel ino nigetha tuthi na mbere na kurathimwo. Namba ya thimu yakwa ni 0725 322726. Namba ya Paul Njoroge ni 0718 317 117. Ukihura thimu icio cieri ni ugutunyita na nitukwaraniria muno. Actually mundu gwitwo tutire roha kwario ro uguo nitukoretwo taru muci uyu na mundu gwitwo Njoroge ni akoretwo agiteithia ciana nyingi muno iria cikoretwo ciri thiini wa dawa no maumuthi nitukumaria ono nituriuka na andu aria amwe mahitukire thiini wa maundu mau na makamatiga. Koguo ndukae gukua ngoro ona ngoro mwana waku kana hihi we uratwirorera ni ukinyite muico ukaigwa riu gutiri undungi mwana egutura munyui wa dawa undu ngukwira ni ati twi haha kurekihonia kuhitukira Ngai witu ratwitikitie. So kurathima aria othe magutwirorera thiini wa YouTube channel ya Njorothega Mr Paul Njoroge no umere bye bye. Angikorwo ni wendete nyimbo cia Paul Njoroge ni twekira YouTube ni hari link tugwikira haria thi o click that link iragutwara direct hari YouTube channel ya Paul Njoroge. So go there and subscribe also nigetho tuige kirathimo kuri oini witu. God bless you. Bye bye.